Ari wira-ini wake Esther wa ruguru ndakoragwo na ngurani na ndereba aria angi. We hamwe na atumia angi 5 mandikitwo ta matereba ni Githii giki kia macani na marokaga kurogota macani kuma kuri arimi matiganite. Matuire itua ria kwaga gucagura wira kana gwitigira guthutukanio ni undu wa gutwika ndereba a marori na mathiete na mbere na gutherema na gwitikirika. Wira uyu makiuga ni utumaga maikare macanjamukite mahinda mothe. Driving is enjoyable. Na driving ye murio mundu akiruta wira ucio koguo atumia monde no mokire moke turute wira uyu wa gwaka bururi tondu ni uhinguraga hakiri ni undu mahinda mothe you are sober koguo hakiri ciaku itingikua mona banini. Mamukiritie wira uyu na makahota kuiga micii yao na mubango mukinyaniru. Nindebangirie otene no konaga ndi ona time ya muci wakwa ya muthuri wakwa na ciana ciakwa. Ihiti nene riria marauga ritumite andu mage mawira ni gucagura wira kana kwihuthia. Ono ikora ni wira wa kuthi kwenja nginya mathiga kware na ni urarutwo ni andu mbora te macini iraruta etikire na thi arute wira toriko ti wira mundu mena mutumia thiku ici na mawira mothe kwirago mawira mararutwo ni arume mutumia no wekega makiria. No mari barabara-ini kuri mendaga kumanyarara no matimaheaga kanya ga kumoraga ngoro. Barabara ni tucemanagia na andu ona ta marenda gukubuthia no ukenda kumonio na worokuo. Arugamiriri a Githii giki marauga ni monete ugaruruku kuona atumia ni mahotaga gutungata indo iria mararuta nacio wira. Tondu mutumia wonokira o toria wonaga akirora kana gake noguo aroraga ngari yake koguo ni twageire no horo wa maintenance cost igicoka thi. Turutagira wega muno non discrimination office ni tunyitaga mbaru wega. Ona arimi ni makenaga magitungatirwo ni atumia. Arimi ni matwitikirie na kuri oguo nja makiona ni kweri ni twa promote umwe wao koguo magioka makiembrace undu ucio. Timira matuguragira cairi ni matuguragira na njira njega na meitio na tutionaga ona nituonaga makithi ne banya gukira murume. Atumia aya makirikia wira wao maiguaga mehotanire kuona ona makiambiriria mari gikundi kinene no makirutanirie na riu ni mararia maciaro ma kio kiao. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni wa Githii. Ready for work now.